Theophilus Church na area erungu rwa Archbishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria ni marakuria na gitio ugetikira kunyitanira nao kiumia giki thiini wa igongona ria worship experience. Igongona riri na riria rikagwo o kiumia gia kiri kia o mweri rigatabanĩrio kuria kanitha-inĩ witu wa Theophilus Church Githurai 44 kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ndagucokeria ngatho nĩ kũhonokia, ndakwambararia nĩ kũndekera mehia na mawaganu makwa, ndagũtũgĩria mũno, ngoro yakwa nĩ kwĩrirĩirie, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gũkwambararia, ngoro yakwa nĩ gũtanyetanyĩte ũrĩa watũruta mũthenya wa ũmũthĩ, gũkũrongoria, gũgweterera na gũkwĩhoka. Ndagucokeria ngatho na ndakwambararia. Nake Apostle Ruben Kuria manyitanĩire na Theophilus Band magatutongoria thĩinĩ wa mathaithana. Mungu wa Isaka, Mungu wa Jacob, wewe unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa. Tuhoe hamwe. Twagwĩtigĩra mũno, we wetũrire thĩ na gatagatĩ, ũkĩmeria rũciaro ruothe, andatha na kora arĩa matakũiguaga, ũkĩigwĩka mũkayo mũnene. We nĩwe twetigĩra gatũrũme karĩ riri, we nĩwe twathaitha gatũrũme karĩ riri. Rĩrĩa Isiraeli makwĩhirie, wamoragire na ndũcoke na thutha. Twagũthathaiya na gũgwĩtigĩra, tũgĩgũthaitha gatũrũme karĩ riri. Na oroho makeria Archbishop John Githiri aturute na atugaire kiugo kia Ngai mũtũra muoyo. Firaoni ũyũ tũng'ethanĩire, haleluya, marĩ arikana Musa, ũguo nĩ kũng'eng'ana ngima-inĩ, no ũririkane Musa nĩ ambataga kĩrĩma igũrũ, ũyũ agĩthiĩ ngai-inĩ cia mĩhianano. Ona Isiraeli rĩacaya, Musa nĩ ambĩrĩirie kũhang'a, ugai kũhang'a, nĩ ambĩrĩirie gwĩka atĩa? Na akĩmenya thiri ya kũng'aũranio thamaki ũyũ nĩ gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kũneo maathani, nĩ gwĩtigĩra Ngai, nĩ kwambararia Ngai, nĩ gũtwarana na Ngai. No nĩ amenyaga nyoka ĩrĩa nene, Firaoni mũkũrũ, nĩ yatoretio na nĩ yathirĩte. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 10 mweri wa wetatũ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 na area along Kamete Road, Sokoni Stage next to Akon Energy Petrol Station opposite Rista Supermarket. Ndũkanatĩre, na Ngai arokũrathima. Mahoya mahwa-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Wakikana muoyo udwesuranie, Jehova na magai mere makugayania, nani akae mundu na derisukwo, aremi gwai kana moikane, ikorai matu kana moike, gutire watho mweru kite okaima iguru, ukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo, ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua
maiguru gukwirwo tiga uria kwerirwo tene mathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gukwirwo tiga uria kwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene
Nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnyenda. Korwo nĩ thĩ ĩno ĩkũragio ndingĩrĩ muoyo, ona korwo nĩ thũ ikũragio ndingĩakinyĩria mathaa maya, no nĩ thengiũ Ngai nĩ kũhotanĩra ngoro ĩno. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega nĩ kũhotanĩra mwĩrĩ ũyũ. Nĩ gwatuka Mwathani na twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we wĩ Ngai. Ndagũcokeria ngatho nĩ gũtũma tuonane na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Watũgomithania ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Korwo nĩ Saitani ũkũragio na andũ ake, andũ aya matingĩrĩ woro-inĩ ĩno. Andũ aya matingĩrĩ haha. Andũ aya matingĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. No nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, na nĩ tondũ wa thakame gũitĩka mũtharaba-inĩ, Ngai wa mahotithia nĩ tondũ wa tha. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa ũhotani. We wĩ Ngai. Niĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ kũnjĩhokera kuonana na andũ aya hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa kũhotanĩra. Nĩ thengiũ nĩ kũhotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama matarĩ ũthũ na kĩgongona na matarĩ ũthũ naniĩ, na matarĩ ũthũ na andũ aya, kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩmakinyĩrĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa matarĩ ũhinga wa ngoro na arĩa matarĩ rũitho na rũmena Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Niĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ririkana ndĩ mũndũ wa methahia maingĩ. No we wĩ Ngai ũthambagia na ũgatheria kĩrĩndĩ gĩtoĩ. Ũtheretie atumia aya andũ ao matoĩ. Ũtheretie athuri aya andũ ao matoĩ. Ũtheretie anake aya na airĩtu na ciana nyinyi andũ ao matoĩ. Nĩwe warũĩrĩire Joshua rĩrĩa ndaimono ciehandire nĩ tondũ wa gakuo ke magigi. Ũgĩtũmana narua nayo mũraika akĩharũrũka na akĩaria igũrũ wa gakuo kau. Atĩ gĩkĩ nĩ gĩcinga, ũyũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene, na gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩcomoretwo kuma mwaki-inĩ. Mwaki ũcinaga mwĩrĩ ũgathira. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ njũĩ tũkuo tũtũ twĩ magigi twanakorwo natuo. Tũkuo tũtũ twĩ magigi twana twĩhumba. No Ngai nĩ ũtũĩ. Twanathĩrĩrio ikuo ũgatũhonokia. Twanathĩrĩrio mĩtino ya barabara ũkanyitĩrĩra ngari citũ. Twanathĩrĩrio ikuo na mĩrimũ Mwathani ũgatũthara nĩ tondũ nĩwe ũtharaga andũ aku. Twanathĩrĩrio ũru wa mĩthemba yothe wanaga gũtũkinyĩrĩra, ti itherũ wĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno. Andũ mananyitana moko, Ngai kĩgongona kĩama na wanaga kũigua mahoya mao tondũ wĩtagwo Ngai. Twanageria gwĩkĩrwo X nginya na TV-inĩ tũkĩhunjio na kũhingwo maitho na kanua, twanaga gũkirĩka. Ũguo wĩ Ngai. Nĩ njũĩ wĩ Ngai. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na wĩ Ngai ũtarĩ itherũ. Wĩ Ngai ũtahotagwo. Wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake tondũ nĩ ũmoĩ kuma kĩhumo kĩao. Nĩ njũĩ kĩhumo gĩakwa gĩtikũgocithagia.
nĩ kĩhumo kĩa polygamous, nĩ kĩhumo kĩa andũ oru, nĩ kĩhumo kĩa andũ matagũtĩithagia, nĩ kĩhumo kĩa andũ manahutio na ũragũri. No nĩ ngũgũtĩĩa we ũthuranaga, we wonire nĩ njagĩrĩire, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩ tondũ ihumo cia thuri aya na atumia na anake na airĩtu itiarĩ njega. Nĩ ihumo cia polygamous, nĩ ihumo ciahutĩtie mĩthaiga na ũragũri, nĩ ihumo ciarutĩte mahu, nĩ ihumo ciĩkĩte maũndũ manene moru ma kũnyararithia wĩra waku. No we mũrĩithi mwega ũgĩthura mũthuri ũyũ na ũgĩthura mũtumia ũyũ na ũgĩthura mwanake ũyũ na ũgĩthura mũirĩtu, ũguo wĩ Ngai. Na nĩkĩo waririe na mũtumia ũkĩmwĩra reke ciana cia mbeirie ihũne, tondũ ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui. No mũtumia akĩyũmia na agĩkwĩra, ũcio warĩ Mũfenike woimĩte itũũra rĩa Suriata, akĩyũmia na agĩkwĩra nĩ njũĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, ona kĩhumo gĩakwa nĩ kĩa ũmaraya, tondũ ngui irũgamagĩrĩra ũmaraya. Kĩhumo gĩakwa nĩ kĩa waganu na gĩtigũtĩithagia. No ririkana ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi mwega, tondũ rũitĩki rũrũ nĩ rwakinyĩrĩire nyũmba ya mũtumia. Rũitĩki rũrũ rũrotũkinyĩrĩra ũtũũro-inĩ witũ, o tũkĩonekaga tũtariĩ ta mũtumia ũcio Mũfenike woimĩte Suriata. Rũitĩki rũrũ ruohonokio rũrotũkinyĩrĩra we Ngai wa igũrũ, rũrokinyĩrĩra athuri aya, rũrokinyĩrĩra atumia aya, rũrokinyĩrĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona niĩ rũronginyĩrĩra rũitĩki rũrũ, tondũ rũitĩki rũrũ rwakinyĩrĩra mũtumia ũyũ Mũfenike ũyũ woimĩte Suriata. Kiugo kĩa Ngai kiugaga akorire mwana akomete na emuohore, akoima kĩoho-inĩ kĩa ndaimono, akoima kĩoho-inĩ gĩa Saitani, tondũ nyina nĩ athingatire na akiuga nĩ njũĩ nĩguo ndaragwo ta mũndũ mwĩhia, njiarĩtwo nĩ aciari marĩ aganu, nyumĩte kĩhumo-inĩ kĩa ũmaraya, nyumĩte kĩhumo-inĩ kĩa ũragũri, ndigaine kwamũkĩra ũhonokio. No noguo Mwathani na nĩguo Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Nĩ ndaigua atĩ ciana no irekirwo ciambĩirie nĩgetha niĩ njoke nyenyũrĩrwo mũgate. No Ngai wa igũrũ nĩ ũrĩ tha, tondũ wĩtĩkio wa mũtumia ũyũ nĩ waũrũthĩrĩirie, no gĩthikĩrĩria ciugo ciake ciugo horeru, icokia ihoreru rĩake rĩgĩgũkenia. We Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, we thamakagĩra ngoro citũ na meciria maitũ, ũkĩigua tha nĩ tondũ wa icokia ihoreru rĩa mũtumia ũyũ, ũkĩigua tha nĩ tondũ wa icokia ihoreru rĩa mũtumia Mũfenike ũyũ woimĩte Suriata. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ithuĩ tũtiarĩ a kũiguĩrĩrwo tha, ithuĩ tũtiarĩ a kuohorwo, ithuĩ tũtiarĩ a kũhonio, ona tũtiarĩ a kuohorwo ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ, ona tũtiarĩ a kuohorwo go-inĩ na ũragũri-inĩ, tũtiarĩ a kuohorwo mĩthaiga-inĩ na ũkaridei-inĩ, tũtiarĩ a kuma cioho-inĩ cia ihumo citũ. No Ngai ũkĩigua tha, tondũ kĩenyũ kĩa ũhonokio kĩrĩa kĩenyũkire kuma metha-inĩ yaku, ngagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ gĩakinyire thĩinĩ wa ũrĩrĩ wa kana karĩa gakometio ka mũtumia Mũsuriata. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gakĩgĩa na toro mwega, gakĩgĩa na toro ũtarĩ wa gĩthagathago, ũgũrũkio gĩkoima, gakĩohorwo, Jesu ũkĩgocithia. Nĩ woigĩte ndũkanĩrĩrwo wĩ itũũra rĩu rĩa Turo na Sidoni. Ngagũtĩĩa nĩ tondũ ndwahithĩkire, ona rĩu ndwĩhithĩka Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Njiguĩrĩra tha Mwathani, ũiguĩrĩre athuri aya tha Ngai, ũiguĩrĩre atumia na anake na airĩtu tha, no njehererie kĩnyũrũri. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, mũtumia ũyũ nĩ atũrĩte anyũrũrĩtio mũno, nĩ atũrĩte athingatĩte, tondũ nĩ aiguĩte ngumo yaku. No rĩrĩ Ngai nĩ wamuohorire mũthenya barigici, tondũ wa icokia ihoreru, tondũ wa gũkwĩnyihĩria, tondũ wa gũkwambararia,
tondu wa gukwira ni ndaigua na ni ndetikira muriithi mwega no na ngui ici ngoroku muno ici huraga umaraya ici rengithanagio na waganu nĩ irĩaga rĩitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ngai wakwa mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Reke tũkĩrĩe rũitĩki tondũ tũtiatarĩtwo thingu-inĩ, tũtiatarĩtwo theru-inĩ, tũtiatarĩtwo ũhoro-inĩ wa ma, nĩ tondũ wa ihumo citũ. No Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twaciarirwo nĩ aciari aganu, twaciarirwo nĩ maithe maganu, maguka marĩ maganu, mbeũ itũ nĩ mbeũ ya waganu. No tondũ wĩ Ngai ũiguaga tha, kĩrĩndĩ no kĩage gũtũiguĩrĩra tha, arĩa twĩtanĩtio nao no mage gũtũiguĩrĩra tha, arĩa tũciaranĩirwo no mage kũnjiguĩrĩra tha. No we nĩ ũrĩ tha nyingĩ Ngai, we nĩ ũrĩ hotani, nĩ ũkũiguĩrĩra thuri aya tha, nĩ ũkũiguĩrĩra atumia aya tha, anake aya nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha na airĩtu aya matatarĩtwo thingu-inĩ, aya mataciarĩtwo wĩhokeku-inĩ, aya mataciarĩtwo kĩgongona-inĩ, aya gũtirĩ ũndũ moĩkaine. No Ngai ũkĩaria ũkiuga ciana ciambĩirie, mũtumia athikĩrĩirie akĩmenya ti itherũ mũgate nĩ ũrĩ na mwene, no akĩmenya nĩ ekwĩnyihia, akiuga nĩ ndaigua mũrutani, nĩ ndaigua mũrĩithi mwega, nĩ ndaigua mwathani wa athani, no nĩ ngũgũtĩĩa mũno ngĩkũririkania ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ waiguire akiuga nĩ waria wega, ũkiuga nĩ aria wega, no ũkiuga nĩ aria ma, ũkĩerekeria ũhonio gĩtanda-inĩ kĩa mũirĩtu wake, erekeria kuohorwo gwitũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Jehova twehererie thoni, twehererie rũmena, twehererie rũthũũro, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtigũtĩithagia nĩ tondũ tũtirĩ athingu na tũtiaciarĩtwo thingu-inĩ, tũtigũtĩithagia nĩ tondũ igongona Ngai itingĩhandĩka moko-inĩ maitũ, ona itingĩhandĩka mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa tũgereire thĩinĩ waguo. Kĩgongona gĩaku gĩtingĩonekana thĩinĩ wa moko-inĩ maitũ, ona nĩmĩ citũ itingĩhota kwaria, meciria maitũ matingĩhota gwĩciria, tondũ tũticiarĩtwo thingu-inĩ. No we Ngai wa igũrũ, rũitĩki rwa ũhonokio reke rũtũkinyĩrĩre, reke rũtũkinyĩrĩre, rũitĩki rwa kuohorwo reke rũtũkinyĩrĩre. Twehererie nguo ici irĩ magigi, tũtige kuunwo thimo, tũtige kuorotwo, tũtige kuonekana, nĩ tondũ nĩ ihumo citũ iraria. Jehova Ngai mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ona ciana citũ tũciarĩte, tũciciarĩirio ihumo-inĩ cia mawaganu, tũciciarĩirio ihumo-inĩ cia mehia, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa ngui, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa mawaganu. No Ngai tũiguĩrĩre tha, no tigithũkanie ciana citũ na ruo rũrũ, iria tũciarĩte na mwĩrĩ na thakame, citigithũkanie na ruo rũrũ, iria tũciarĩte na njĩra ya kĩroho, citigithũkanie na ruo rũrũ. Eheria kĩeha gĩkĩ Ngai, eheria ruo rũrũ mwathani, we ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru, we ũtanyũrũragio, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga. Ndigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thingu na gĩa ũtheru, ndigaine gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ tondũ wa mawaganu, nĩ tondũ wa mehia. No rĩrĩ mũthamaki, ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thuri aya na atumia, ona tũiganĩra mũgambo ũmwe, tumĩte ihumo-inĩ itangĩkũgocithia, tũreretwo nĩ aciari aganu, matioĩ ũhoro wa ũthingu,
tuciarĩtwo nĩ aciari aganu matoĩ ũhoro wa kĩgongona ona matoĩ ũhoro wa kiugo gĩaku ti-itherũ nĩ tha nĩcio itũkinyĩrĩire. Nĩndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩndakũnenehia we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani, we waragia kiugo kĩmwe gĩkahotana. Tũtingĩoheka, tũtingĩnyũrũrĩka nĩ tondũ wa ihumo citũ, nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Matua marĩa nduĩte, ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ndikũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndikũinamĩrĩra ngumo ya mũndũ, igweta rĩa mũndũ ndirĩinamĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbara ciothe ciĩ rĩera-inĩ rwa, mbara ciothe ciĩ mawabici-inĩ rwa, iria kũrĩ andũ aya marutaga mawĩra ona kũrĩa tũrĩ Mwathani. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia meciria maitũ. Ngai ndũngĩtũikia irima we, ona tũgĩikio irima nĩ andũ. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia ngoro citũ, rĩithia ngoro ĩno Mwathani. Ndũngĩmĩthinĩkania ona ĩngĩthinĩkanio nĩ arĩa mathinĩkanagia. We Ngai wakwa, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩyo yaganaga, ndĩngĩthera ũtamĩtheretie na thakame yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Igua tha mũrĩithi mwega, gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana naniĩ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra wa moko ma andũ aya, gariũrana na arĩa maragariũrana na mĩciĩ yao, gariũrana mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona gĩtheru, we nĩ wĩgocithagia na hiũ iria nduhu. Ithuĩ ririkana tũtiũĩ ona tũtiamenyete ona tũtiatarĩtwo ũhonokio-inĩ ũyũ Mwathani, no nĩ thengio Ngai, nĩ thengio wĩ ũthaithagwo ũgathaithĩka, nĩ thengio wĩ ũhoyagwo ũkaheana, nĩ thengio wĩ ũhoyagwo ũkaigua, nĩ thengio we waragĩrio ũgathikĩrĩria. Kĩrĩndĩ no kĩage gũtũthikĩrĩria, athuri no mage gũtũthikĩrĩria, atumia no mage gũtũthikĩrĩria, ona arĩa tũciaranĩirwo no mage gũtũthikĩrĩria, ona arĩa twĩtanĩtio nao ha nyũmba ya mũndũ kĩũmbe no mage gũtũthikĩrĩria. No we ona tũrĩehia twetana gwaku nĩ ũgũtũigua, tondũ nĩ wohagĩra mehia, nĩ ũthambagia magathera, nĩ tondũ wa igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna rĩrĩa rĩrarutĩkire Getsemane, no roiga wĩra nĩ warĩka. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, ũroheirie arĩa maragũthecire matimũ, ũroheirie arĩa maragwĩkĩrire thũmbĩ ya mĩigua, ũroheirie arĩa maragũtuĩrĩire mata. Ithuĩ tũtituĩte mata kĩgongona-inĩ gĩaku, tũtigwĩkĩrĩte thũmbĩ ya mĩigua Mwathani. Twahoya ũtũrekere, tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega. Ũthamake ũthamake nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. We Ngai wa igũrũ, hinga wothe Mwathani, rũthũũro rũmena iria andũ aku marĩ nacio twehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Arĩa mathugundaga ũũru, thugunda mbara nao, arĩa mathugundaga wega, kĩrathimo nĩ kĩmakinyĩrĩre. Jesu mũthamaki wa thamaki, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia. Ndũrĩ mũgambo ũtathikagĩrĩria, ndũrĩ thauti ũtathikagĩrĩria, ona andũ arĩa aganu mũno, ona andũ arĩa ehia mũno nĩ ũthikagĩrĩria mĩgambo. Nĩ ndagũkaĩra hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra ũndirikane, ngĩkwĩra ũririkane athuri aya, ngĩkwĩra ũririkane atumia aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ririkana wĩra ũyũ Mwathani nĩwe wawambĩrĩirie. Wĩra ũyũ ti marĩtwa ma andũ mawambĩrĩirie, ti ngumo cia andũ cia wambĩrĩirie, we nĩwe wambĩrĩirie wĩra ũyũ.
kigongona gĩa Theophilus Church niwe wambĩrĩirie, wĩra ũyũ wa TV niwe wambĩrĩirie, na gũtirĩ ruo tũrĩte, gũtirĩ thĩna tũrĩte, nĩ watũrĩrĩire mũtharaba-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, gĩthima gĩkĩ arĩa manyuagĩra kĩo, ndũkanareke mahunithie, ndũkanareke mahurunjũke. Ndacokanĩrĩria arĩa othe manyuagĩra gĩthima gĩkĩ, matarĩ na ũhinga ngoro, matarĩ na meciria, ta mũrĩithi ũrĩa ũhete wĩra, ta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wehokeire Musa gũikia mũtĩ maĩ magĩe cama, ona ũraganĩte, ona agerete ngero, no maĩ macio makĩagĩra. Gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa gũthiĩ na mbere, gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa kũnyuĩka maĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ itheru mũrĩithi mwega. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Daudi, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we mũgambo waku matũ maku mathikagĩria mĩgambo ya andũ othe. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũkumia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria Ngai. We Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Higuĩrĩra andũ aku tha, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndamanengera na moko-inĩ maku. Jesu mũthamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, nĩ ũratũranirie mĩtũnda-inĩ, na ũrahũrwo mahũra maingĩ, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno ĩrwaraga, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno yaganaga. Mahũra maku Ngai, ndwari na mĩrimũ nĩ wĩgocithagia nacio, gũtirĩ kĩndũ ũtegocithagia nakĩo, gĩkuũ nĩ wĩgocithagia nakĩo, tondũ nĩ ũriũkanagia. Ndarĩria Ngai wakwa, mwathani wakwa, ngĩkwĩra ũririkane athuri aya makomete mathibitarĩ-inĩ, atumia aya makomete mathibitarĩ-inĩ, anake na airĩtu na ciana nyinyi aya makomete mathibitarĩ-inĩ. Maiguĩrĩre tha Ngai, mahotanĩre Jesu, we mũrĩithi mwega. Ndarekereria hinya wa kũhonania, ona moko maya matarĩ matheru, ona mwĩrĩ ũyũ ũtarĩ mũtheru. Nĩ njũĩ nĩ ũkũhonania, nĩ gũkũgĩa na ũira atĩ nĩ warahũra andũ kuma itanda-inĩ, nĩ warahũra andũ kuma mathibitarĩ, nĩ warahũra arĩa othe marwarĩte, na nĩ wamahonia Ngai. Mĩrimũ ya mehia tũrekere, wonje na wathe tũrekere, twehererie nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanengera na mawĩra ma atumia aya, na athuri na anake na airĩtu. Jehova mũrĩithi mwega, angĩ no kũnyarirĩka maranyarirĩka, matarĩ na mawĩra. Ndarathĩra andũ aya mawĩra, mamacarie na mamethe, na magĩe na mawĩra mena kĩguni. Arĩa nao marĩ mawĩra-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao Mwathani. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ waya ũhete wĩra, nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ tondũ waya matarĩ mawĩra. Nĩwe ũmarĩithagia, nĩwe ũmamenyagĩrĩra, nĩwe ũmatungataga. Ũprovidaga tondũ wĩ Ngai, ndũprovidaga tondũ andũ me mawĩra-inĩ ona kana me mabiacara-inĩ. Ũprovidaga nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ona arĩa matarĩ wĩra no marĩaga na makanyua, no marĩhaga nyũmba, ciana no ithomaga. Ti itherũ we wĩ Ngai. Tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa igũrũ, kĩrĩa kĩrainamĩrĩirwo nĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe-inĩ iria i muoyo. Maroiga gũthera gũthera nĩwe. Johana aratumũra kanua, aroiga ti itherũ we nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Naruo rwĩmbo rwa igũrũ rũracenjia,
athuri arĩa 28 maraina rwĩmbo rwerũ, maraina rwĩmbo rwa ũhotani, rwĩmbo rwa kĩrĩkanĩro kĩerũ, ũrarwĩkĩra nĩmĩ-inĩ ciao. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, wĩ ũgocagwo, we wambararagio, wĩ ũtĩagwo, nĩ ndakũgoca mũno. Nĩ thengio Jesu, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtorania. Nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mathaa maya. Tũigue mũgambo waku Ngai, tũigue kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, tũtegũthikĩrĩria matũhũhũ ma andũ, tũtegũthikĩrĩria ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga, tũthikĩrĩrie ũrĩa wĩ ũroiga, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndũtoragio mbara nĩ mũndũ, tondũ Mikaeli arahũkire agĩũkĩrĩra ndamathia yahĩa 7 hamwe na araika ake, makĩmĩtoria na igũrũ rĩkiuga kũrĩa thĩ nĩ kwagĩa na thĩna. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũgĩra, tondũ araika aku matitoragio, araika aku matihotagwo nĩ mbara. We ndũtoragio, nĩ ũrũaga mbara ciothe. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũrĩithie no tũmenyerere, tũrĩithie no tũtungate, nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ndamanengera na moko-inĩ maku, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Ndamanengera na moko-inĩ maku arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ yao. Jehova mũrĩithi mwega, marĩithio matungate no mamenyerere, maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na ũiyũrĩrĩrie moko mao, na indo iria kũiyũrĩrĩria citikae kũharaganio nĩ ndaimono, citikae kũharaganio nĩ Saitani, citikae kũharaganio nĩ ũrĩa mũũru. Ndaria kĩrathimo arĩa mendaga kũnjigua na matendaga, othe nĩ wĩra wa moko maku, wĩgocithie nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, arĩa manyendete na arĩa matanyendete, nĩ wĩra wa moko maku, wĩgocithie nao. Arĩa mendete kĩgongona gĩkĩ na matakĩendete, othe nĩwe ũmbĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa aganu na arĩa athingu, othe nĩ andũ na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ we wĩ mũrĩithi mwega, ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti, ti-itherũ we nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mathĩkaga na arĩa matathĩkaga, othe nĩ ũmakuĩrĩire mũtharaba igũrũ, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. We Ngai wagĩrĩire, magongona mothe marutĩtwo makũharagania wĩra ũyũ, mĩario yothe ĩrĩera-inĩ, mĩcemanio ngĩcemanio, nĩ ndĩmagĩire kĩene, nĩ ndĩmĩagĩire kĩene, nĩ tondũ wa authority ĩrĩa ũhete. Kwa ihinda rĩrĩ Ngai ũnjĩhokeire kĩgongona, reke igũrũ rĩkaria, reke igũrũ rĩkarĩrĩria wĩra waku mũthamaki wa thamaki. Jesu mũthamaki mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũrĩithi mwega, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno. Tũtingĩriganĩrwo nĩ ciana citũ, we ũgarũraga ngoro, garũra ngoro cia ciana citũ, garũra meciria ma ciana citũ, ikwĩhoke na igũtĩe. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Majebithe itũ maririkane, ciana citũ cia mwĩrĩ na thakame ciririkane, ciana citũ cia kĩroho ciririkane. Rĩtwa rĩa Ngai nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ũhotani nĩ waku, thayũ nĩ waku. Magongona mogo na ũragũri marutĩtwo, nginya ũnogo wa kĩroho na ũragũri wa kĩroho, wothe nĩ ndawagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wewe Ngai ũtahotagwo, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ti-itherũ, we Ngai mũthemba mwega, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani. Riri nĩ waku, ũhotani nĩ waku, ngumo na ũgoci igũcokerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ,
twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Jehovah no hotawo Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera kiroiga gutire mote wabara uthondeketo iguru liakwa ukahotana buru ibara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto Ciatho ugacihura
Gashikimanero Neduma nene Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Theophilus Church na area erungu rwa Archbishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria ni marakuria na gitio ugetikira kunyitanira nao kiumia giki thiini wa igongona ria worship experience. Oigawe mwega igongona riri na riria rikagwo o kiumia gia kiri kia o mweri rigatabanĩrio kuria kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ndagucokeria ngatho nĩ kũhonokia, ndakwambararia nĩ kũndekera mehia na mawaganu makwa, ndagũtũgĩria mũno, ngoro yakwa nĩ kwĩrirĩirie, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gũkwambararia, ngoro yakwa nĩ gũtanyetanyĩte ũrĩa watũruta mũthenya wa ũmũthĩ, gũkũrongoria, gũgweterera na gũkwĩhoka. Ndagucokeria ngatho na ndakwambararia. Nake Apostle Ruben Kuria manyitanĩire na Theophilus Band magatutongoria thĩinĩ wa mathaithana. Mungu wa Isaka, Mungu wa Jacob, wewe unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa. Tuhoe hamwe. Twagwĩtigĩra mũno, we wetũrire thĩ na gatagati, ũkĩmeria rũciaro ruothe, andatha na kora arĩa matakũiguaga, ũkĩigwĩka mũkayo mũnene. We nĩwe twetigĩra gatũrũme karĩ riri, we nĩwe twathaitha gatũrũme karĩ riri, rĩrĩa Isiraeli makwĩhirie, wamoragire na ndũcoke na thutha. Twagũthathaiya na gũgwĩtigĩra, tũgĩgũthaitha gatũrũme karĩ riri. Na oroho makeria Archbishop John Githiri aturute na atugaire kiugo kia Ngai mũtũra muoyo. Firaoni ũyũ tũng'ethanĩire, haleluya, marĩ arikana Musa, ũguo nĩ kũng'eng'ana ngima-inĩ, no ũririkane Musa nĩ ambataga kĩrĩma igũrũ, ũyũ agĩthiĩ ngai-inĩ cia mĩhianano. Ona Isiraeli rĩacaya, Musa nĩ ambĩrĩirie kũhang'a, ugai kũhang'a, nĩ ambĩrĩirie gwĩka atĩa? Na akĩmenya thiri ya kũng'aũranio thamaki ũyũ nĩ gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kũneo maathani, nĩ gwĩtigĩra Ngai, nĩ kwambararia Ngai, nĩ gũtwarana na Ngai, no nĩ amenyaga nyoka ĩrĩa nene Firaoni mũkũrũ nĩ yatoretio na nĩ yathirĩte. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 10 mweri wa Wetatũ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 na area along Kamete Road, Sokoni Stage next to Akon Energy Petrol Station opposite Rista Supermarket. Ndukanatire na Ngai arokũrathima.
mahoya mahwa-inĩ thĩinĩ wa Theophilas TV. Ambararia moko maku ugwete thibitarĩ ĩrĩa ũĩ, wohore arĩa makomete kũu mathibitarĩ-inĩ, wĩre Ngai nĩ waregana na ikuũ cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wohore arĩa makomete, arĩa moinĩkangĩte mahĩndĩ, Ngai aromanyitithania mahĩndĩ hĩndĩ ĩngĩ, arĩa ICU Ngai aromaruta macini-inĩ ici nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Mathibitarĩ marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ mũnyitĩte andũ aingĩ mĩgwate na mĩrimũ, no ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ arĩa makomete mathibitarĩ, ndaria kũhona kũrĩ andũ arĩa othe marĩ mathibitarĩ-inĩ, arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ ya ndĩra, arĩa mohetwo nĩ ndwari, makomete mathibitarĩ-inĩ, marĩ thĩinĩ wa ICU, arĩa ndũmĩirwo marĩtwa mao na arĩa itatũmĩirwo, ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hinya wa kũhonania nĩ waku Ngai. We wonire gĩkuũ kĩa Lazaro ũrĩ bũrũri wa Bethania, ũkĩra arutwo aku mũrata waku nĩ akomete, na arutwo magĩcũrania makĩũrania, gũgĩkoma toro hatakĩrĩ thĩna na hatirĩ mahĩtia, tondũ matiakũranire na matiataũkirwo. Na ithuĩ tũrĩ bũrũri wa kũraihu nĩ tũrona arĩa marĩ ruo-inĩ, nĩ tũrona arĩa marĩ mathĩna-inĩ, nĩ tũrona arĩa marĩ mathibitarĩ, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ nja ya mabũrũri. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, tũkĩaria kuohorwo gwa athuri aya, tũkĩaria kũhona gwa athuri aya, tũkĩaria kuohorwo gwa atumia aya, tũkĩaria kũhona gwa atumia aya, anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Ndaria kũhona Mwathani nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ no tũramona twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, twametĩria hinya mĩĩrĩ-inĩ yao, twametĩria kũhona Mwathani. Ngai kĩgongona kĩama aya mahetwo mathana matukũ mathire, we nĩwe ũninanaga, we nĩwe wonganagĩrĩra matukũ, we nĩwe wonganagĩrĩra mĩaka, nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria kũhona kwa andũ aya, ĩtĩkĩra kũmahonia nĩgetha ũira wongerereke, nĩgetha kanitha waku ũgacĩre na ũgĩe hinya, ũira wongerereke wa kũruta kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ atĩ mĩtũnda yaku ti ya tũhũ. Thank you Lord. Mĩtũnda ĩrĩa ĩrahũrirwo ti ya tũhũ, mĩtũnda ĩrĩa ĩrahũrirwo ti ya tũhũ. Ngai wĩ Ngai, ohora athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaria kũhona, ndaingĩra macini-inĩ ici cia ICU, Ngai andũ aya mahe mĩhũmũ yaku, mahe hinya wa kũhihia. Jehova mũthamaki wa thamaki, aya mohetwo nĩ mĩrimũ mohore. Ndetia hinya na ũtorania wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia. We Ngai, we Ngai ũhonanagia. Twaririkana arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, mathibitarĩ marĩa moĩkaine nĩ arĩa tũnyitanagĩra nao. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũira ndĩraiguire kiumia gĩkĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ona rĩu no njetereire Saitani atorio nĩ ũira wa tũnua twa andũ aya, ona ũira wa tũnua twitũ. Ũtorie Ndamathia na ũtorie Mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, atĩ ti therũ we nĩ ũhonanagia. Thank you Lord.
wira wothe urutikaga ni tondu waku Ngai. Twanyiha muno, twakwambararia muno, ni twagutugiria muno, ni thengio ni guturathimira ciana, ni thengio ni gutuhoneria andu aitu, ugatuhoneria aciari aitu, ugatuhoneria atumia aitu, athuri aitu na ciana citu ugacihonia. Ritwa riaku rirotugira. Twambararia moko maitu na iguru twiga ni thengio Ngai. Twiga ni thengio Ngai. Twiga ni wega muriithi mwega. Ni tondu wa hinya waku. Thank you Lord. Thank you Lord. Uguo niguo twiga. Tutikwenda mathangania utungata-ini waku. Tondu mathangania na thiena muhuthia ni thigari cia ngoma. Tutikwenda nganja. Thengio Ngai witu. Thengio muriithi mwega. Twi moko-ini maku. Twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ũtungata ũrĩa ũtigarĩrĩire wĩ moko-inĩ maku. Ũrĩa tũtungatĩte wĩ moko-inĩ maku. Thayũ nĩguo twetia. Gĩkeno nĩkĩo twetia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge. Na ithuothe tuge.
ndũngĩri nyingĩ rĩu maikaire makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio hakuhĩ mũhikania nĩaroka nwarĩkinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ twathĩkano tũrathimo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio Mahoya mahwa-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Mũkĩhana atĩa ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Ariũ a baba mũtari atĩa? Na arĩ a baba mũhana atĩa? Bwana asifiwe sana. Tũtiriganĩte na inyuĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, no nĩngenaga nĩ tondũ wa Ngai. Roho wa Ngai akoragwo arĩ wĩra-inĩ, ndakomaga ta ithuĩ. Roho wa Ngai akoragwo arĩ mwĩhokeku mũno,
ndacũngagĩrĩra na ndatĩraga ta ithuĩ tũgĩtĩra, no Ngai witũ akoretwo akĩrĩ mũtugi na agakorwo akĩrĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Gũtirĩ ũndũ ta nganja nĩ Ngai wĩtĩkagĩria andũ gũkorwo marĩ hamwe, na nĩ Ngai ũhotithagia andũ gũkorwo marĩ hamwe, na tondũ nĩ atũhotithia nĩ wega ũnjĩre ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, na twambatie mbere ĩrĩa ĩ itũ nĩ tondũ wa ũhonokio na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Kwĩna maũndũ maingĩ na nĩ wega gwĩthema maũndũ, nĩ wega gwĩthema ndamathia ĩrĩa ĩrĩ kuo. Na ũmũthĩ nĩ ngwaragia na andũ moimĩte mabũrũri matiganĩte kũrĩa njatha-inĩ, na ngakena mũno mũno makĩnjarĩria ũhoro wa ndamathia na ũrĩa mahingũkĩte meciria ũhoro wa ndamathia. Na nĩ wega nĩ tondũ wĩra ũrĩa ũraruta ũngĩona andũ erĩ atatũ marakwĩra o ũndũ ũmwe nĩ ũkenaga na ũkamenya ti itherũ wĩra ũcio nĩ mwega, nĩ wa Ngai. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kũhĩtithio njĩra, ariũ a baba na arĩa a baba, na he kĩbungo tũinĩte hamwe na inyuĩ, na nĩ ngwendaga tũgĩcokere hani. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Ariũ a baba mũrĩ ahoro na airĩtu a baba mũrĩega, na ciana cia ngenge. Nĩkĩ ngirĩko kĩnene mũndũ atige ithe na nyina magĩikio mwaki-inĩ, korwo nĩ moĩ merire matingĩatigana. Ariũ a baba mũrĩ ahoro na airĩtu a baba mũrĩega, na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthurwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Ariũ a baba mũrĩ ahoro na airĩtu a baba mũrĩega, na ciana cia ngenge. Nĩkĩ girĩko kĩnene mũndũ atige ithe na nyina magĩikio mwaki-inĩ, korwo nĩ moĩ merire matingĩatigana. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Ĩni hahana ũguo. Ngwĩciragia ũhoro wa ndamathia ĩrĩa ĩrĩ kuo, na ngona ndũkũhĩtithio nĩ mũndũ ũtakũĩ. Ũhoro-inĩ wa kũingĩra roho-inĩ wa ndamathia na kanua-inĩ ka ndamathia, ũkũingĩrio nĩ mũrataguo, ũkũingĩrio nĩ mũrũ wa nyũkwa, ũkũingĩrio nĩ mwarĩ wa nyũkwa, ũkũingĩrio nĩ mũrũguo kana mwarĩguo, ũingĩrio ndamathia-inĩ na etumie. Bwana asifiwe sana. Na mahinda marĩa tũkoretwo tũgĩthoma nawe ũhoro wa kũguũrĩrio, rĩu nĩ ũtaũkĩtwo nĩ ũhoro wa ndamathia, ariũ na arĩ a ithe witũ. Saitani wĩra-inĩ wake, na mũtiĩgiria Saitani arute wĩra wake. No nĩ harĩ
mundu ndero ũguo rĩu kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 8 tĩ handũ nyuma ndoima njatha-inĩ tondũ ima ndacoka atĩ tũtikũgiria Saitani arute wĩra wake. Ndũngĩgiria Saitani arute wĩra wake. We nĩwe ũkweherera ndamathia, we nĩwe ũgũkũrwo kuma roho-inĩ mũru wa Saitani, we nĩwe ũgũkũrwo kuma kanua-inĩ ka ndamathia, na ndũngĩthengia Saitani thĩ. Haiya, nĩtwendete mũno maũndũ ma kũbemberecwo hanini na tuoneke ta twĩna hinya gwĩ Saitani. Ti ithuĩ twĩna hinya, nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũcio nĩwe ũtoragia ndamathia, thakame yake nĩwe ũtoragia Saitani. Thakame ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe ũtoragia mũcukani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩtũthomete maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14, na nĩtũthomete ũhoro wa maathani marĩa 10 ma Ngai ũrĩa twĩrĩtwo tũmamenyagĩrĩre. No ngĩkwĩra nĩtũkuoya maathani merĩ andũ matonaga tarĩ mehia, na maũndũ twekire ona thĩinĩ wa thakame-inĩ itũ tũngĩrutwo tũhana waganu ũcio, ona tuonaga nĩ ũgĩ na nĩ gũcora. Bwana asifiwe sana. Tũgĩthoma rĩathani rĩa mbere rĩa gũcumĩkĩra na tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ gũcumĩkĩra. Ngai witũ agĩtũteithia mũno niĩ nawe, tũgĩthoma mũno, tũkĩũhĩga mũno, na tũkĩmenya ũhoro wĩgiĩ gũcumĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Gũcumĩkĩra nĩtwathomire ndũkanacumĩkĩre mũthuri, ndũkanacumĩkĩre mũtumia, ndũkanacumĩkĩre mwanake kana mũirĩtu, ndũkanacumĩkĩre ngombo kana ndungata ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũgũnda wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre ngari ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na gũcumĩkĩra ngĩmwĩra nĩ kũrehaga thĩna mũno, tondũ nĩ gũciaraga itunda rĩa ũiru. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgũcumĩkagĩra nĩ tondũ wa ũruti waku wa magongona. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgũcumĩkagĩra nĩ tondũ wa ũrĩa wĩhumbaga. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgũcumĩkagĩra nĩ tondũ wa ũthaka ũrĩa na riri ũrĩa Ngai akũhumbĩte, tondũ we wĩ mũthaka we, wĩna riri wa Ngai. Na Ngai nĩ arandeithagia mũno mũno ũhoro wa riri wake ũrĩa ũkoragwo ũtariĩ. Ihinda rĩu twakorwo tũtekuonana nawe, na twakorwo tũtekũnyitanĩra nawe mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na ma rũcinĩ, Ngai arandwarire rũgendo rwa riri wake ũrĩa ũtariĩ. Na andũ arĩa meriragĩria riri wa Ngai nĩ andũ arĩa athingu na andũ arĩa atheru na andũ arĩa ahoreri. Andũ arĩa aganu me waganu-inĩ nĩ kũũrĩra moragĩra riri wa Ngai, nĩ gũthenga mathengaga matikone riri ũcio wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na rĩrĩa wĩna riri wa Ngai nĩguo mbara inenehaga, nĩguo moritũ maingĩhaga, nĩguo rũgendo rũritũhaga. No ũtarĩ na riri wa Ngai ũkoragwo kĩhurũko-inĩ.
na riri wa Ngai ndirakorire ni kumathio umathagio. Bwana asifiwe sana. Na ngwiciria nitukunyitanira. Ngai ni akuheaga ihinda ria kumumathia, na ikinya ria mbere ria Ngai kuonania ni egutwarana hamwe nawe ni Ngai uyu gukuhumba riri, na tiriri wa maguta maya twihakaga tukenja mbui ni butu citagwo butu DJ kasitagwo mbui na kwigemia ti kuru tondu ni mandiko na ndikoragwo na thina nakuo, no ni kuri andu meciragia ucio ni riri wa Ngai, no ti riri wa Ngai. Kwigemia ti riri wa Ngai, na ndakwira kwigemia ni mandiko. Bwana asifiwe sana. Na tondu ithu tutiko tuhetwo ni watho wa ndini, ni wega guthoma kiugo kia Ngai uria gitari na uria kihana. No ni twiritwo uhoro wa migemerie ya kiroho. Riri wa Ngai wi iguru riaku ririo hurukite ni wonekanaga. Bwana asifiwe sana. Na ndwitiragio ni andu aria aganu, ndwitiragio ni andu aria oru. Riri wa Ngai witiragio no andu aria athingu na andu aria atheru. Musa rĩrĩa oimire kĩrĩma-inĩ na riri wa Ngai, umenye nginya nĩ acinaga Aisiraeli maitho. Bwana asifiwe sana. Ndĩraririkanirio kiugo kĩa Ngai, na nĩ ũkũnjĩra harĩa kiugo kĩu kĩrĩ. Jesu athiĩ kũhoya, nĩ ahumbirwo riri wa igũrũ. Na riri wa iguru woka iguru ria Jesu Kristo agithigi na thakame. Mandiko moigaga nayo njoya ri ni thakame. Ni hari undu mwe gwenda wicirie, riria thiginire thakame, matata ma thakame, iguru niguo riarikirie kuruta igongona riario. Agitumirwo araika Ngai magiuka makimutungatira. Mandiko moigaga agikenga muno na akihenia muno, nacio nguo iria humbite ikithakara muno. Ucio ni riri wa iguru. Bwana asifiwe sana. Iguru rigikorwo niritikirite igongona ria muru wa Ngai uria iguru muno na niriamukirite. Uguo gatagati-ini ka maundu maria maingi tuthomete, no ndireroreire andu a Ngai makihunjia aria mari thiini wa kigongona giki. Warora mundu uguo kona mundu uyu ena riri wa Ngai na ndari na mitugo akuanitie. Riri ucio wi haraihu andu ni mawiriragiria. Bwana asifiwe sana. Ukona andu acio mena riri wa Ngai, ona we ukaigua migambo ĩrĩa ĩraria na ciugo iria irario nĩ iraguteithia wi mundu wa Ngai, na ndukananyarare kiugo kia mundu wa Ngai wina riri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Uguo gatagati-ini ka maundu maingi maria tuthomete thiini wa Kũgũrĩrio 14, ririkana ni tuthomete uhoro wa kumenyagirira maathani ma Ngai. No gikorwo utari wa kumenyerera maathani ma Ngai, ndukoragwo na riri wa Ngai.
Mwathani arogocwo. Ndukoragwo na riri wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tũgĩthoma ũhoro wa gũcumĩkĩra kĩndũ kĩene na ũhoro ũcio andũ makĩũnyita mũno mũno mũno, na ngwĩciria mũgĩkĩiganĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tũracoka tũkĩingĩra ũrutani-inĩ ũngĩ wa maathani merĩ marĩa twathomire ũhoro wamo. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Nakĩo tũkĩaria mũno ũhoro wa kĩgenyo, na ngĩkwĩra kĩgenyo nĩ kĩũragaga mũndũ ngoro. Kĩgenyo nĩ kĩninaga, na kĩgenyo nĩ kĩrĩ ruo rwakĩo. Na ngĩkwĩra kĩgenyo gĩtikuaga, no kĩo nĩ kĩninaga. Na tũkĩũrania nawe na niĩ ũrĩa andũ mahana kũigĩrĩra igenyo, na tũkĩrana na andũ makĩaria, na gũgĩkorwo andũ na manarutĩrwo wĩra wa maheni. Na nĩndĩreciragia twĩcirie thutha wa gũkirĩrĩria kwa andũ arĩa mũre, nĩndĩrenda twĩcirie ũhoro wa roho wa maheni. Roho wa maheni. Na ndĩrakora roho wa maheni nĩ ũkuĩte Kenya mũno, nĩ ũkuĩte matũũra-inĩ mũno, nĩ ũkuĩte thĩ yothe, nĩ ũkuĩte kanitha wĩ wothe, tondũ maheni nĩmo maratũrendi mũno. Bwana asifiwe sana. Andũ me thĩinĩ wa ndamathia itiganĩte cia kũnyararithia wĩra wa Ngai. We nĩwe ũĩ wonje na ũhũthũ waku nĩ ũrĩkũ, na nĩwe ũĩ ũrĩa ũtariĩ. Ũndũ ũrĩa ũraria na kanua nĩ ũkoragwo ũkĩmenya na ũndũ ũcio ndĩraria ngoro-inĩ tiguo, meciria-inĩ tiguo. Na maheni nĩ marĩ wĩra mũritũ namo, tondũ no ũhenanie ũmũthĩ ũriganĩrwo nĩ ũrĩa ũrahenanĩtie rũciũ. Ĩyo nĩ subject tũkuona thĩinĩ wa mabuku-inĩ mothe ma Daudi, na tũkũambĩrĩria ũhoro wa harĩ Samueli, na tũke kũrĩ roho wa maheni. Nĩ tũkũwona mũno thĩinĩ wa mabuku-inĩ ma anabii a Ngai arĩa nene. Na rĩrĩa ndĩrekaga ũthuthuria ũcio, nĩndĩrakorire ona ũmũthĩ roho wa maheni ũgũmĩire anabii. Roho wa maheni ũgũmĩire ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũguo rĩ, maũndũ maingĩ nĩ tũkĩarĩtie, na tũimire ũhoro-inĩ wa ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre, na tũkiuga nĩo marĩmenyagĩrĩra maathani ma Ngai, na tũkĩaria ũhoro wa wĩtĩkio wa Jesu Kristo. Na ũhoro wa wĩtĩkio wa Jesu naguo nĩ wamakirie andũ aingĩ, tondũ andũ matiũĩ kũheo wĩra no wenda nĩ wĩtĩkio, no kũheo wĩra nĩ mũndũ, na nĩtwarĩtie no ũnyarare, no nyarare mũkũhei wĩra ndũrĩ wĩtĩkio-inĩ wa Ngai. Tondũ Jesu wĩtĩkio wake warĩ nĩ ndatũmwo kũrĩa thĩ ngahũrana na mũcukani, ngahũrana na Saitani, akĩenda wĩra ũcio, na wenda agĩtĩkia wĩra ũcio, na nĩkĩo atoranirie. Nowe ũheagwo wĩra ndwendete na ndwĩtĩkĩtie wĩra ũcio, wendaga kũnyararithia kambuni, ũkenda kũnyararithia arĩa makwandĩkĩte, tondũ ndũtariĩ Jesu Kristo. Ũguo nĩ kũhenania ũhenanagia wĩ mũira wa Kristo. Bwana asifiwe sana.
tugithoma naguo uhoro wa witikio wa Jesu witũ na tukiaria o maundu magitiganite na ugikorwo onawe ni waigua na ni wamenya na no ndanyitire comments nyingi ciothe na ndicitheragia irio thimu-ini tondu andu matiataũkĩtwo nĩ kuga atĩa witikio wa Jesu. Ngai kugerera roho-ini wake mutheru agituguũrĩria witikio wa Jesu Kristo ni wĩra ũrĩa aheirwo nĩ ithe Ngai, akiwĩtĩkia, akiũiyũkia, akiwenda, akiũruta na ngoro theru na meciria matheru, atuĩte matua mega na marũmu ma gũtĩithia ithe Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nitwacokire tukiarĩrĩria uhoro wa mũgambo ũrĩa Johana aiguire akĩrwo andĩke, nerirwo andĩke maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Mũgambo ũyũ woima igũrũ akĩrwo andĩka nĩ tondũ wa andũ arĩa akuũ, atĩ nĩ arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ, gũkua wĩ thĩinĩ wa Mwathani. No horo wa gũkua andũ matioigire ameni, ngũcio nawe nĩ ũraririkana ndwoigire ameni, tondũ mwarimũ witũ nĩ ambire gũtũhĩngĩca hanini meciria na ngĩmwĩra ingĩrũgama ndĩmwĩre kanitha-inĩ ona mandre prayers ũhoro wa roho iga nĩ mũgũkua ũngĩkora wĩ wiki. Na hau andũ nĩ mambarũrũkire njuĩrĩ, ona ha mĩtambo-inĩ ingĩrũgama njĩre andũ nĩ mũgũkua. Ai, ũngĩkora namba nĩ yaikaikũrũka, tondũ andũ nĩ mendete kũrathĩrwo maũndũ ma gũtũũra muoyo, maũndũ ma gũikara wega, na andũ nĩ mendete kũrathĩrwo maũndũ ma kũrĩa na kũnyua, maũndũ ma nguo cia kwĩhumba, maũndũ ma ngari njega na mĩgũnda mĩega na nyũmba njega. Ũcio ũkoragwo arĩ ũrathi wa ũmũndũ ũrĩa mũndũ endaga kũigua. Na kaĩ ona tondũ arĩ ũrathi na twendaga kũigua, kaĩ nĩ ciĩranĩro cia baba witũ ĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na nĩkĩo Ayubu oigire nĩ egũtukania, Ayubu oigire nĩ egũtukania maũndũ maya. Ũririkane arĩ na mbũri, arĩ na ng'ombe, na arĩ na ngamĩra cia gũcokerithia macoki, ndegwa cia gũcokerithia macoki. Bwana asifiwe sana. Nowe akiuga nĩ egũtukania. Ũtonga nĩ Ngai ũheanaga, na ndũkanaiguĩre ũtonga wa mũndũ ũiru, tondũ ũgũkua tene. Ona ũkua matukũ matarĩ makinyu nĩ ũiru. Ũiru nĩ ũragaga, na nĩ ũragaga cioneki, na ũiru nĩ ũthengagia kiugo thĩinĩ wa mũndũ, ũninaga roho mũtheru, ũgakoragwo na warũgama andũ-inĩ no matũhũhũ nĩ tondũ wa ũiru, ũgakoragwo no ng'ano cia marimũ kana ng'ano iria ciarĩtio ũhoro wacio cia iheti nĩ mũndũ ũrĩa warĩ mũũgĩ mũno wetagwo kũguũrĩrio. Wetagwo kũherethu, ti kũguũrĩrio, sorry. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩwe warĩ kĩmenyi kĩa maũndũ ma Ngai, arĩ na ũũgĩ mũingĩ mũno. Ona Johana atarĩtwo rebo-inĩ ĩyo, Johana mwendwa, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo we Ayubu ndakwĩra akiuga nĩ egũtukania, akiuga moko make matirĩamũkagĩra o maũndũ marĩa mega moiki, agĩtukania mega na mũũru. Ũkĩmenya na ma no Ngai ũheanĩte, ona rĩ indo ici ithengete no Ngai ũthengetie. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũkĩaria ũhoro wa gĩkuũ, tukiuga roho nĩ ara confirm gĩkuũ, tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake roho akoiga, nake roho ekuga ĩĩ nĩguo makĩhurũke mawĩra mao maritũ. We hau hakĩamba hakĩthigitha andũ meciria. No tũkĩrĩkanĩra niĩ nawe kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai na kũgerera ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, tũrahurũka mawĩra maitũ maritũ tũiganĩtie mĩaka na tũrĩ ũtungata-inĩ. Na ngĩkũhe example ya Johana ũyũ tũraria ũhoro wake, Johana mwendwa ahurũkĩire Aefeso arĩo na rũrĩmĩ rwa wendo, akĩraga andũ endanai amu kwendana nĩ kwa Ngai, akĩhunjagia ũhoro wa wendo wa ũthamaki wa Ngai
no horo wa wendo wa mundu na mundu uri ungi. Kiugo kia Ngai ni Ngai tondu ahurukire o akiugaga endanai. Bwana asifiwe sana. Onei wendani uri ukinenehete. Na hindi yo menye niguo akoretwo ima kuria Greece kuria githima-ini kia Patimo. Bwana asifiwe sana. Andu meciritie guka kwirihiria, eguka kwaria wana, eguka kwaria urimu, muriga ndingitoria na arute rwimbo. Ni angiarutire rwimbo. Muciragi ndingitoria mukinde. Magikora arari uhoro wa wendo wa Ngai. Ati onei wendani uri ukinenehete. Uri ithe witu atwendete naguo. Bwana asifiwe sana. Tondu wa uria Ngai endire kirindi gia guku thi. Agikiruta murio wake wa mumwe nigetha ahonokie kirindi giki. Ucio ni wendo munene. Agitamburukia uhoro wa wendo i. Na ihinda riake riakinya ria gukoma, roho agikira muhuri niguo ahuruke guteo githama-ini kia Patimo. Uyu Johana wa kuguririo. Ahuruke wira wake muritu. Ahuruke minoga ya kurugwo na nyungu. Roho akoiga niguo ahuruke wira wake muritu. Uguo tukirana roho age confirm gikuo gitu ni tukorwo turi utungata-ini amenye ni tunogete miaka mingi iria twinayo mingi ni iria tukoretwo kiugo-ini kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tariu ndirataraga ngona miaka iria ndinayo kuma ndaitiririo maguta first anointing yari ya mweri kenda mweri wa iri this month mweri wa iri mweri kenda 1986. Bwana asifiwe sana. Miaka iyo yothe gataranirie nginya haha ugakinyia miaka uri utungata-ini, roho ni confirm agakoiga niguo mundu uyu ni atungatite Ngai reke ahuruke mawira maritu, ahuruke mawira maigenyo, ahuruke mawira ma guthinikanio, ahuruke mawira mairumi, mawira ma kunyararo. Roho aga confirm akoiga niguo tukiaria nawe na tukiiguanira uguo. Bwana asifiwe sana. Na haha ngikwirira ni tugutungatanga na ni tuguthie na mbere na wira wa Ngai na ni tuguthie na mbere na uria Ngai witu tuhaririirie na ngimwirira kumuhe uhoro uria wi wa ma, ngimwirira kumuhe ciugo iria ci thiini muno iria ikugia no tauku no menyo na andu mohege muno. Bwana asifiwe sana. Uguo uhoro wa roho gu confirm kuhuruka gwitu andu makihumuka na makimenya gutiri kundu marathie. Aria metagia gacai magitia, aria metagia gakima magitia, maigua gutiri kundu kurathio. Mwathani Ngai witu arogocwo. Uhoro wa kuguririo ni nyenda ku highlight wega tondu iraria uhoro wa mahinda maria turi na nigetha ukaririkana wega na ukaririkana haria twakinyetie onogo ndigukigweta maundu mothe. Na ni tugithomete thiini wa ibuku ria Hibrania, tugathoma uhoro wa reference ya ibuku riri na tugakiona maundu matiganite. Gwiciria macio mothe ni uraririkana. Ngai witu aromurathima ni kumuhe memory njega na Ngai witu arotwarana hamwe na inyui. Nitocokire tukiaria uhoro wa maundu maria marirumanagirira na ithuĩ maria twaneka. Tacokia mbica yaku na thutha wione, huthire kiugo giki na unyite wega, wione wana-ini wa uhonokio, wione wana-ini wa uhonokio. Hindi iria tutoi tutiuragio
no rĩu tondũ nĩ tũthiĩte tũkĩmenyaga na tũgĩtaũkagwo nĩ watho gwĩkĩrwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ wanekora ũrĩ rebo ya wana-inĩ wa ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ gũthiĩ ũthiaga ũgĩkũraga ũkĩmenyaga ũgĩtaũkagwo ũkĩũhĩgaga, na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makiuga na mũndũ ũcio nĩ mũhĩgĩrĩru mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mũndũ ũcio nĩ mũhĩgĩrĩru mũno kĩroho-inĩ. Nĩ harĩ tofauti. Nĩ kũrĩ andũ mohĩgĩrĩire mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai na moĩ mũno no ti ahonoku. Bwana asifiwe sana. Na matirĩ thĩinĩ wa roho. Gũtirĩ andũ moĩ maandĩko ta athĩnjĩri Ngai arĩa mambithirie Mwathani. Nĩ moĩ watho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiĩ kana nĩ mũkwenda tũrĩmenya tofauti ya kũmenya kiugo kĩa Ngai. Tondũ hena ũndũ mũhithe hau na ndũngĩguũrĩria andũ othe, ũguũrĩirio arĩa matarĩ kĩene. Na ndũkanecirie wĩ mũguũrĩrie, na ndikanecirie ndĩ mũguũrĩrie. Menya nĩ roho wa Ngai ũtwaranaga na ithuĩ itĩna gwa itĩna. Tondũ athĩnjĩri Ngai nĩ moĩ maandĩko, ona watho nĩ marũmagĩrĩra, nĩ mehingaga kerĩ kiumia, nĩ marutaga gĩcunjĩ gĩa 10 marĩ atheki, no matiarĩ roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ingĩrirĩria tũkorwo tũrĩ roho-inĩ mũtheru wa Ngai, tondũ nĩ akonfirmaga kiugo gĩkĩ tũraria nĩ kĩama. Take ngwĩre ũndũ ũmwe roho wa Ngai arutaga wĩra. Agũkonfirmagĩra kiugo gĩkĩ tũraria nĩ kĩama. 1. Wĩra wa roho mũtheru nĩ akũheaga ũguũrio na ũgĩ ũtarahota kwaria. Ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita. Ũkagĩa na revelation yaku no ndũngĩhota gũtarĩria wega. No wĩ thĩinĩ wa roho angĩenda ũtarĩrie nĩ ũgũtarĩria. Nĩkĩo na mũndũ ndiũĩ kana nĩ ũranyita hau. Tondũ nĩ arenda mũndũ ũcio nĩ arenda ũgĩe na ũmenyo na ũguũrio ũrĩa naguo wa roho mũtheru. Na no wage kũnyita ũrĩa niĩ ndĩranyita, na no wage kũgĩa na ũguũrio ũrĩa niĩ ndĩ naguo. No kũrĩ maũndũ ũgũtaũkwo na kũrĩ maũndũ ũkũmenya. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ na nĩtũthomete maũndũ maingĩ. Maũndũ marĩa marumanagĩrĩra nawe wĩ muoyo kuma ũnyinyi-inĩ waku nginya harĩa wemenyeire, no kũrĩ maũndũ marumanagĩrĩra nawe ona wakua. Na ndakwĩrire nĩ kũrĩ andũ maneka maũndũ me magigi. Ngĩkwĩra nĩ harĩ mũthuri ũmwe watũraga arumanaga ngui ngoma. Ngui. Ndarĩ kiugo etanaga. Ndũngĩaria sentence igĩrĩ na gĩgũgwĩta ngui. Kaburi-inĩ gake arũmĩrĩirwo nĩ ngui cietanaga ikĩambĩrĩria kũmũthikũria. Ngĩkwĩra no harĩ mũtumia ũngĩ na nĩtwanaria ũhoro ũcio. Arĩ mũũru mũno na kũhatĩka mĩhaka. Gũcenjia mĩkũngũgũ harĩ ĩrĩa kahuria gacenjia gaikĩra haka. Akua irima rĩake nĩ rĩakunderire harĩa monirio makĩingĩria kwa neighbor. Makĩrwo ihe no nginya rĩenjwo rĩngĩ. Athikagwo hakuhĩ thenya cio tondũ nĩ mũndũ mwaganu. Nginya tungatĩri makĩnoga irima rĩngĩ kenjwo rĩngĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ marumanagĩrĩra na mũndũ. Na nĩkĩo wonaga arĩ ũru gũthiĩ kwarahũra maroho. Nĩkĩo ndakwĩrire niĩ ndithiaga ũhoro-inĩ
waiguri ucio mitharaba ndiendete na ndithiaga na ndiguka kwanyu ngukenie tona gwitu ndigwitite hari waithira na nding'uri. Bwana asifiwe sana. Tiga kuinogia na gutinda ugiuka kunjita ati anga kwina igongona anga baba witu atigirio iga ni inyuerire tini. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha to tutikwarahura maroho ma andu aria makuite. Ni ukoraga ni magongona mathĩnia mundu ta ni ukarorai tondu ni ndirageragia kurora undu ucio na njira ingi kuma mwagurie mutharaba wa baba wanyu ni umenyo wongererekire kana ni thina ni ruo ruongererekire na kieha na maithori kana ni utonga. Maroho macio ni manyariraga. Ngai arotuteithia na tondu ihinda ni ikinyu ari na rithe witu mumenye ma na tumenye ma Ngai angitikiria iwe gukorwo i program mwanya nigetha ukamenya niki gia kuma thutha. Roho cio ngĩarahuka nĩ wĩethagira warie na wĩethagira warie na maundu mehithĩte. Mwendi kumenya ni mwendi gũtarwo no muthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. To tũgĩthiĩte andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ hau no tuthomete na tugataũkwo nĩ maũndũ marĩa tũtaũkĩtwo na tondu Ngai witũ nĩ atwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũyũ nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 kamũra-inĩ ga 14 twambĩrĩrie hau. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ ngĩrora ngĩona atĩrĩ gwĩ itu rĩerũ, ona itu rĩu igũrũ ngĩona ũrĩa ikarĩire ahana ta mũrũ wa mũndũ ena thũmbĩ ya thahabu mũtwe na guoko ena rũhiũ rũgĩ rwa igetha na hane ndakururĩire tondu ndendaga twĩcirie ũhoro wa igetha. Haya, tathikĩrĩria laini ya 15. Na mũraika ũngĩ akiuma thĩinĩ wa hekalu akĩanĩrĩra ũcio waikarĩire itu na mũgambo mũnene akĩmwĩra, ikia rũhiũ rwaku ũgethe. Nĩ tũkũnyitithania nginya na mũraini wa 17, ikia rũhiũ rwaku ũgethe. Tondu ihinda rĩa kũgetha nĩ ikinyu, amu irio cia thĩ nĩ irĩkĩtie kũũma buru. Haha nĩ ndĩrenda tuone maũndũ merĩ na ti merĩ, atĩ irio cia thĩ nĩ irĩkĩtie kũũma buru. Ta wĩcirie kana mũraika aroka kũgetha mbembe, ta wĩcirie kana mũraika aroka kũgetha mĩthabibũ. Maciaro maya ma thĩ marerwo nĩ marĩkĩtie kũũma buru-rĩ, nĩ ngwacĩ mũraika aroka kũgetha? Itanjĩrai atĩrĩrĩ, nĩ ho thingu ũtigarĩire, nĩ ha wĩhokeku ũtigarĩire. Ngoro cia andũ nĩ ciũmĩte buru, na andũ momĩte ngoro kũrĩ Firaũni. Athamaki momĩte ngoro kũrĩ Firaũni, athamakĩrwo momĩte ngoro kũrĩ Firaũni. Thĩno mũthĩni na gĩtonga, mũnene na mũnyinyi, nũ ũrarũmĩrĩra watho wa Ngai?
nĩ ũrĩkũ ũrarũmĩrĩra watho wa ũrĩa ũrĩ hinya? Rũhiũ-rĩ nĩ rwarekererio tondũ maciaro ma thĩ momĩte buru. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tondũ tũthomera-inĩ ya 16, nake ũcio waikarĩire itu agĩikia rũhiũ rwake thĩ, nayo thĩ ĩkĩgethwo. Thĩ-rĩ yagethwo kĩ? Thĩ yagethwo kĩ? Na no nyende ũnjokerie. Kiugo gĩkĩ kĩrenda gũtwĩra atĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha twaranĩrie nawe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Thĩ nĩ yagethwo. Nĩkĩ kĩragethwo? Nake ũcio waikarĩire itu agĩikia rũhiũ rwake, thĩ nayo ĩkĩgethwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ta njokeriai na mũnjokerie wega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tondũ nĩ inyuĩ twaranagĩria na inyuĩ na nĩ inyuĩ twĩranaga na inyuĩ na nĩ inyuĩ tũgũtwarana na inyuĩ. Taingĩra thĩinĩ wa Mathayo 13:37 no 36 kidogo tu. Mathayo 13 kwambĩrĩria 36. Hĩndĩ ĩyo agĩtigana na kĩrĩndĩ agĩthiĩ agĩtonya nyũmba, nao arutwo ake magĩũka kũrĩ we makĩmwĩra atĩrĩ, tũtaũrĩre ngerekano ĩyo ya itindiĩ rĩa mũgũnda. Mwathani arogocwo. Na tũkwarĩtie ũhoro ũyũ rũcinĩ kũgweta ũguo. Nake akĩmacokeria atĩrĩ 37, ũrĩa ũhandaga mbeũ iria njega nĩwe mũrũ wa mũndũ. 38, naguo mũgũnda nĩ gũkũ thĩ. Ũnyite mũno. Naguo mũgũnda nĩ gũkũ thĩ. Nacio mbeũ icio njega nĩcio ciana cia ũthamaki. Haleluya. Narĩo itindiĩ nĩrĩo ciana cia ũrĩa mũũru. Itindiĩ nĩcio ciana cia ũrĩa mũũru. Tathikĩrĩria 39, nayo thũ ĩrĩa yarĩhandire nĩyo mũcukani. Nayo hĩndĩ ya magetha nĩyo ithirĩro rĩa mahinda maya tũrĩ. Haleluya. Ona hatiandĩkĩtwo tũrĩ. Rĩa mahinda maya. Nao agethi nĩo araika. Ndona ndaga gũkũhũthĩria ũguo na Mathayo, tondũ nĩ maandĩko nĩ maandĩke. Ona Mariko nĩ andĩkĩte na fashion ĩngĩ. Luka nĩ andĩkĩte. Bwana asifiwe sana. No Mathayo haha nĩwe koragwo very clear. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ. Tathikĩrĩria mũraini wa 38 kana ngũcokerera 36 rĩngĩ wega nĩgetha ũnyite. Hĩndĩ ĩyo agĩtigana na kĩrĩndĩ agĩthiĩ agĩtonya nyũmba, nao arutwo ake magĩũka kũrĩ we makĩmwĩra atĩrĩ, tũtaũrĩre ngerekano ĩyo ya itindiĩ rĩa mũgũnda. Tondũ nĩ aheanĩte ũhoro wa ngerekano ya itindiĩ rĩa mũgũnda. Nake akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, ũrĩa ũhandaga mbeũ iria njega nĩwe mũrũ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Naguo mũgũnda nĩ gũkũ thĩ. Nacio mbeũ icio njega nĩcio ciana cia ũthamaki, narĩo itindiĩ nĩrĩo ciana cia ũrĩa mũũru. Ndatinda akĩgwetwo rĩtwa, we nĩ ũramenya ũrĩa mũũru nũ. Nayo thĩ ĩrĩa yarĩhandire nĩyo mũcukani. Mũcukani ũyũ nũ? Nĩ ndamathia.
iria tumeretie igatuhanda mbeu-inĩ njũru ya ũiganĩrĩru wa igenyo ya gũcumĩkĩra indo waganu wa mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana. Mũcukanĩrĩri wa ariũ a ithe witũ, ũngĩona mũndũ wĩ njuku rĩ, ũkamenya nĩ sister ya mũcukani kana nĩ brother ya mũcukani. Ti kwenda arahingia watho wa mwathi wake. Ũngĩona mũndũ wĩ njuku ndũkanamũtuĩre, ũkamenya arahingia watho wa mwathi wake tondũ ithe wake nĩ mũcukani. Bwana asifiwe sana. Nayo hĩndĩ ya magetha nĩyo ithirĩro rĩa mahinda maya, nao agethi nĩ araika. Nũ anengerwo rũhiũ rũrĩa? Tareke tũthome 40 tũcoke na harĩa. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, o ta ũrĩa itindiĩ rĩgũcokererio rĩgacinwo na mwaki, ũguo no taguo gũgekwo ithirĩro-inĩ rĩa mahinda maya. Mũrũ wa mũndũ nĩ akarekia araika ake, nao nĩ magacokereria mũndũ maũndũ mothe marĩa mahĩngithagia andũ, maũndũ marĩa mahĩngithagia andũ. Ona andũ arĩa mekaga ũru moimio kũrĩa athanaga. Mamaiki 42 mamaikie iciwa-inĩ rĩrĩa inene rĩa mwaki, kũu nĩkuo gũkagĩa kĩrĩro na kũhagarania magego. Mũthĩ he handũ tũthomire thĩinĩ wa thaburi rũcinĩ, ngwĩciria nĩ mũkũririkana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ mũraika ũngĩ akiuma thĩinĩ wa hekarũ akĩanĩrĩra. Mũraika ũyũ woima thĩinĩ wa hekarũ nĩ kuonona hekarũ kũmĩte biũ. Hekarũ iria ciĩkuo nĩ mbara cia gwetha ũnene na mbeca. Akiona kũmĩte buru nĩ maandĩko. Na ngwĩra akorwo maandĩko maya tũtikorwo tũthomete nayo kuma kĩambĩrĩria, nĩ ingĩkorwo na thĩna mũingĩ mũno. Tondũ kũngĩtuĩkaga nĩ andũ aya akwa ndĩratema aya. No Ngai nĩ Ngai. Tũkorwo tumanĩtie haraihu. Ũguo mũndũ waingĩra ndagĩka-inĩ ĩno twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Na mahoinĩ ma hwainĩ nĩ twĩrutaga kiugo kĩa Ngai na tumĩte kũguũrĩrio ũmwe tũgĩgakinya haha na nĩ rũgendo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũgakorwo waingĩra wĩ mũgeni uge nĩ ũratemwo, kaĩ ndĩraingĩra ũndũ ndĩratemwo. No ngĩrara kwa mũndũ nĩ gũthengathengaga mbere ya icembe tondũ wĩgiria tũrĩme. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Haya, nĩngwendaga twĩcirie atĩrĩrĩ, mũraika ũyũ woima thĩinĩ wa hekarũ rĩ, nĩ kĩaga thĩinĩ wa hekarũ. Nĩaga andũ mararũmĩrĩra maathani ma Ngai wega. Nĩaga andũ marahingia ciathĩ cia Jehova. Ciathĩ iria tũrathĩkĩra mũhuro wa riũa nĩ cia mũndũ. Tũtirathĩkĩra uge wa Ngai witũ. Twathĩkagĩra uge wa andũ nĩgetha tũmakenie. Na ikĩo ngwĩra niĩ ndingĩkenia mũndũ. Gwakinya nĩ kĩgongona ndingĩgũkenia niĩ. Gwakinya nĩ kiugo kĩa Ngai ndingĩgũkenia niĩ na ndingĩgũthaitha. Bwana asifiwe sana. Mũraika ũyũ wacomoka thĩinĩ wa hekarũ rĩ, ta wĩyũrie nĩ kĩaga. Tareke tũcoke thutha hanini ariũ na ithe witũ tũthome raini ya 14 tondũ nĩ njũĩ wahota kũũrĩrwo na ndikwenda ũũrĩrwo. Nĩ tũiguanĩra andũ a Ngai. Ningĩ ngĩrora ngĩona atĩrĩ, gwĩ itu rĩerũ. Itu rĩerũ rĩa thakame ya mũrĩithi Jesũ nĩrĩo rĩgaikũrũka thĩ kũiyĩra arĩa atheru. Itu rĩerũ rĩa thakame rĩa mũrĩithi witũ. Aya, Bwana asifiwe sana. Na itu rĩu igũrũ ngĩona ũrĩikarĩire ahana ta mũrũ wa mũndũ,
ena thũmbĩ ya thahabu mũtwe, ona guoko ena rũhiũ rũgĩ rwa igetha. Nĩ twanyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ta ingĩrai thĩinĩ wa raini ya 15. Na mũraika ũngĩ akiuma thĩinĩ wa hekarũ, akĩanĩrĩra ũcio waikarĩire itu na mũgambo mũnene akĩmwĩra, ikia rũhiũ rwaku ũgethe. Ũguo ũyũ mũraika ũgũtũmĩtwo thĩinĩ wa hekarũ nĩaga kĩndũ angĩoya. Nĩaga magongona ma wĩhokeku, nĩaga magongona ma ũthingu, nĩaga ngoro hehenjeku. Thĩinĩ wa hekarũ ya Ngai nĩ kwaga kĩndũ igũrũ rĩngĩoya. Ũguo mũraika ũrĩa ũmanĩnjaga hekarũ gũtũmwo nĩ egũtũmĩtwo, no nĩ kwaga kĩndũ kĩngĩoywo onakĩ. Arũthĩrĩria kĩona ũrĩa ũikarĩire itu rĩu nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ũhotani mũtheri. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa wĩho akĩona hana biũ biũ ta mũrũ wa Ngai, na hana ta mũrũ wa mũndũ, narĩ na thũmbĩ ciogemu. Na nĩ tũgwĩciria ũhoro wa thũmbĩ. Thũmbĩ ciotorania, thũmbĩ ĩrĩa andũ matangĩhumbwo nĩ yokirĩrĩria, na kwĩrĩ nderĩgĩte kũgweta ũguo. Thũmbĩ yokirĩrĩria ndũkoragwo nayo. Andũ nĩ marĩ thũmbĩ cia kwĩyũrĩria. Bwana asifiwe sana. Na rekei tumenyerere uge wa Ngai. Kumenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irĩkanĩro ici cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru. Andũ nĩ maremagwo nĩ gwĩtigithũkania na andũ arĩa aganu, na andũ nĩ maremagwo nĩ gwĩtigithũkania na andũ arĩa me rũrĩmĩ rwa maheni. Na hau nĩho ngũkwĩrĩte no tũrĩũka. Tigai thiritũ na remi, matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo. Aremi rĩ, ngerenwa ciao mena thũmbĩ, no nĩ thũmbĩ cia ruo. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Ati ena thũmbĩ thahabu, ena thũmbĩ ya thahabu mũtwe, na guoko ena rũhiũ rũgĩ rwa igetha. Ngerenwa cia ruo eherai thĩinĩ wacio. Tondũ andũ aingĩ nĩ ahumbe ngerenwa ya ũiru gũkũ thĩ nĩ ithe wao mũcukani. Andũ aingĩ nĩ ahumbe ngerenwa ya rũthũũro gũkũ thĩ nĩ ithe wao mũcukani. Na andũ arĩa mena ngerenwa cia maheni nĩo njĩra ĩrĩa nene ya rĩũrĩro. Tondũ nĩo andũ aingĩ mendaga. Matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo, nĩ maregire kĩrathimo. Mwĩgunyi nĩ harĩa hekarũ-inĩ harĩa mwĩhithaga. Atĩ tuoka kĩgongona-inĩ gũcokeria ngatho. Mwĩgunyi wao no kĩrumi. Nĩkĩo mũraika aingĩra gũkũ thĩinĩ, anĩrĩra, oiga ikia rũhiũ rwa igetha. Ikia rũhiũ rwa igetha. Bwana asifiwe sana. Na mũraika ũngĩ akiuma thĩinĩ wa hekarũ akĩanĩrĩra ũcio waikarĩire itu na mũgambo mũnene akĩmwĩra, ikia rũhiũ rwaku ũgethe, tondũ ihinda rĩa kũgetha nĩ ikinyu, amu irio cia thĩ nĩ irĩkĩtie kũũma buru. Nake ũcio waikarĩire itu agĩikia rũhiũ rwake thĩ, nayo thĩ ĩkĩgethwo. Haleluya. Tobe tukinyie hau ariũ na ithe witũ. Thĩ ĩkĩgethwo. Ndenda tũrĩkie kũgũrĩra 14. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nayo thĩ ĩkĩgethwo.
ningĩ mũraika ũngĩ akiuma thĩinĩ wa hekarũ ĩyo ĩrĩ igũrũ, onake ena rũhiũ rũũgĩ rwa igetha. Na mũraika ũngĩ akiuma kĩgongona-inĩ ũrĩa wathaga mwaki. Hau nĩho ũhoro ũrĩ. Na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩno. Maitho ma thĩno matingĩona riri wa Ngai witũ. Na harĩa muonaga tũrĩ irimũ mũno, tũritĩte nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo. Kaba gũkĩga nĩ tondũ wa Mwathani, gũkĩra kũhĩgio nĩ ndamathia, wambĩrĩrie mbara na hekarũ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũgwĩciria ũhoro wa igetha, tũmenye nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma mũraika ũrĩa ũtũmĩtwo, tondũ o hekarũ o kanitha nĩ ũtũmagĩrwo araika. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe o mwaka ũcio ũrathirire, tũtanaruta igongona rĩa maguta. Ikana igongona-inĩ rĩa maguta. Tu igongona-inĩ rĩa maguta. Ngĩigua ndahutio ciande. Niĩ ona ndeciragia nĩ my wife wahutia ciande. Ngĩrora na he mũndũ ũmwe wanyu wanjũririe, nĩkĩo kĩhunjia wĩhũgũrire naruo ũguo mwena na mwena ũguo. Andũ aingĩ haha nĩ makoragwo marĩ sensitive mũno thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Ndiamũhithire. Bwana asifiwe sana, tondũ nake nĩ mũhoi Ngai. Ngĩigua ndahutio. Ngĩrwo nĩ niĩ ndĩrakwarĩria ndĩ kĩgongona-inĩ. O kanitha nĩ ũtũmagĩrwo mũraika wa Ngai, na ndonagwo nĩ andũ othe. Na ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ ndio malaika. Wamekuja na kusalimia high five. Uma kuu no thiĩ biũ. Ũhoro ũcio wa araika nĩ tũgũthoma. Ngwĩre mokaga hĩndĩ ĩrĩkũ. Na makoragwo marekereirio no na makoragwo ma-invitĩtwo no. Nĩ kũrĩ andũ mekoragwo magĩtua mena hinya wa gũtũma araika itĩ-inĩ, wa gũtũma araika kũrĩ we. Na gũtirĩ. Tũgũthoma maandĩko marĩkũ. Nĩ waigua he mũraika wĩ thĩinĩ wa hekarũ na mara-communicate na mũraika ũrĩkũ? Ũrĩa ũroneka atariĩ ta mũrũ wa mũndũ, na nĩ kũmwĩra aramwĩra mena communication. Ikia rũhiũ gethe. Tondũ mũgũnda wa thĩ ũmĩte buru. Thĩ nĩ ĩrĩkĩtie kũũma buru. Ikia rũhiũ gethe. Ngoro ici nĩ ngingitaru. Ngoro ici nĩ nyũmũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩrathimwo nĩ Ngai, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tuonane rũciũ rũcinĩ, Ngai atwĩhokera na Ngai atwĩtĩkĩria. Tuonane rũciũ kĩroko mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ndaria kĩrathimo na ndakũhoya Ngai ũtũhe roho wa ũũgĩ, na ũtũhe roho wa ũmenyo, na ũtũhe roho wa ũtaũku, nĩgetha tũnyite kiugo gĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Theophilus Church na ĩrĩa ĩrungu rwa Archbishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria nĩ marakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra nao kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa igongona rĩa worship experience. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o kiumia gĩa kerĩ kĩa o mweri rĩgatabanĩrio kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũhonokia, ndakwambararia nĩ kũndekera mehia na mawaganu makwa, ndagũtũgĩria mũno, ngoro yakwa nĩ kwĩrirĩirie, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gũkwambararia, ngoro yakwa nĩ gũtanyetanyĩte ũrĩa watũruta mũthenya wa ũmũthĩ, gũkũrongoria, gũgweterera na gũkwĩhoka. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia. Nake Apostle Ruben Kuria manyitanĩire na Theophilus Band magatũtongoria thĩinĩ wa mathaithana. Mungu wa Isaka, Mungu wa Jacobo, wewe unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa. Tuhoe hamwe. Twagwĩtigĩra mũno, we wetũrire thĩ na gatagatĩ, ũkĩmeria rũciaro ruothe, andatha na kora arĩa matakũiguaga, ũkĩigwĩka mũkayo mũnene. We nĩwe twetigĩra gatũrũme karĩ riri, we nĩwe twathaitha gatũrũme karĩ riri. Rĩrĩa Isiraeli makwĩhirie, wamoragire na ndũcoke na thutha. Twagũthathaiya na gũgwĩtigĩra, tũgĩgũthaitha gatũrũme karĩ riri. Na oroho makĩria Archbishop John Githiri atũrute na atũgaĩre kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Firaoni ũyũ tũng'ethanĩire, haleluya, marĩa rika na Musa, ũguo nĩ kũng'eng'ana ngima-inĩ, no ũririkane Musa nĩ ambataga kĩrĩma igũrũ, ũyũ agĩthiĩ ngai-inĩ cia mĩhianano. Ona Isiraeli rĩacaya, Musa nĩ ambĩrĩirie kũhang'a, ugai kũhang'a. Nĩ ambĩrĩirie gwĩka atĩa? Na akĩmenya thiri ya kũng'aũranio thamaki ũyũ nĩ gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kũneo maathani, nĩ gwĩtigĩra Ngai, nĩ kwambararia Ngai, nĩ gũtwarana na Ngai. No nĩ amenyaga nyoka ĩrĩa nene, Firaoni mũkũrũ, nĩ yatoretio na nĩ yathirĩte. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 10 mweri ũyũ wa ĩtatũ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 na area along Kamete Road, Sokoni Stage next to Akon Energy Petrol Station opposite Rista Supermarket. Ndũkanatĩre, na Ngai arokũrathima.